aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno, nĩkũria
Uriara, Uraga Sorokubia, Deire Quete, Moana, Yesu, Indiaga Canamumenye, Tando Timuru Adamua, Igaria Sierra Nero. Itaniaro to Osuka nyoreido Nigetha tuthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utana soka rĩngĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Madhani wathani kahotwo Indika marũgendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo.
kũigũrũ ũmĩrĩria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngeithia kũigũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twamba gũkĩigua nyĩmbo cigana ũna. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ti gũcererwo ndacererwo ngũikarĩte o haha nyambĩte gũcithikĩrĩrio naniĩ. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩhokete. Na nĩ tũĩ Ngai ũyũ witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Na nĩ tũĩ Ngai ũyũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya wake. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũtungate twĩ hamwe na ngoro theru na meciria matheru, tũtarĩ na ũhinga ngoro, tũtarĩ na rũmena, tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũhinga ndũtungataga Ngai, rũmena rũtitungataga Ngai, ũiru ndũtungataga Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo menya ũthurĩtwo nĩ Ngai, ũkamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe watua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ na makinya marĩa ũbatiĩ gũkinya ta mũndũ. Wĩtigithũkanie na ũiru, wĩtigithũkanie na rũmena, wĩtigithũkanie na rũitho, kũira, kũnyarara, maũndũ macio mothe. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ mahoya ndona nĩ maritũha mũno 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 mũno, na nĩ tũkwendwo twĩharĩrie. Ngai atũtongorie na atũteithie. Nĩ nderorera messages iria ndatũmĩrwo ona itaingĩrĩte studio, ndaigua nĩ ciaritũha na mathĩna nĩ ta marakunũrwo handũ, maruo nĩ ta marakunũrwo handũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtũka, twĩ hamwe na inyuĩ nĩ tũkũhĩtũka, kana nĩ kĩgongona ndiũĩ, no nĩ maũndũ maritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Hinya wa gũtoorania umaga guoko-inĩ gwaku na tha ciaku nĩ nyingĩ we mũthamaki wa thamaki.
we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno, nĩ tondũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma o Jumatatũ o nginya rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ tuonete wĩ Ngai witũ, nĩ tuonete wĩ hinya witũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twagũcokeria ngatho mũno na nĩ twakwambararia mũno na nĩ twakũnenehia mũno, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wega waku nĩ ũgũtũigana na kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũigana. Tũtongorie Mwathani. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, mũthamaki ũhandĩte moko-inĩ makwa. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ũhandĩte moko-inĩ maku, marĩa moĩ gũtungumania na marĩa moĩ gũtira wega, marĩa moĩ kũhurunja na marĩa moĩ gũcokanĩrĩria. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ndakũnenehia mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ ndacokia ngatho nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi mũthĩnjĩri mũnene. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũgomithanĩtie hamwe nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũgomithanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ũtũgomithanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ũtũgomithanĩtie nao nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twambanĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona o mũthenya wa Jumatatũ mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũkoretwo tũmenyereire. Ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ũkoretwo ũgĩtũruta na ũkoretwo ũgĩtũthomithia. Thayũ na hinya nĩ waku Ngai. Ũtorania nĩ waku we mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete. Tondũ ũgitĩri nĩ waku, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete. Na tondũ hinya nĩ waku, nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, ndahoya roho wa ũgĩ, ndahoya roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, na ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ndahoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Humba riri waku Mwathani, na ndũkanareke njonoke ũtungata-inĩ ũyũ. Ndũkanareke njage gĩa kũrĩa ona kana gĩa kwĩhumba niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanareke njage wĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ. Ndute wĩra mũthamaki wa thamaki ũrĩa umanaga na kũrĩ we ngũconorithie. Reke ndute wĩra wa gũgũtĩithia na wĩra wa gũkũgocithia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Korwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao marorio, ndingĩkinyĩte haha nginyĩte. Korwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao marorio, ũgĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndũngĩũrekereirie igũrũ rĩakwa. Korwo nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe marorio ũrĩa maandĩko maroiga, mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtingiumiranĩtie ngoro nawe. No nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũthomete maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũthomete maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ũrutani waku nĩ ũneneheire ngoro citũ na meciria maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, through mathomo maya andũ nĩ marĩtie na andũ nĩ marutũrũrĩte maũndũ methiri-inĩ. He ũgĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa mararĩrĩra kĩanda-inĩ gĩkĩ gĩakwa Mwathani, ndeithia na ũhe ciugo cia kũmera, tondũ ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ. Reke ndikanacokithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona mũndũ ũrĩa woka arĩ mũhũthũ kana arĩ mũritũ.
o uria mundu agoka atarie reke ngamuyukia guo na ngamunyita guo reke ndikananyarare kirindi giki Ngai reke ndikanyarare andu aya Mwathani ni tondu niwe manengerete ndimarithie ritwa riaku rirotugira ndi guoko-ini gwaku maundu-ini mothe Mwathani ni tondu wa uhotani waku ndagucokeria ngatho ni tondu wa hinya waku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Tuheo rwimbo. Amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ari na rithe witu. Na hinya wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu maundu-ini mothe. Thayu na gikeno ni wa Ngai na riri wa Ngai witu ukorwo uri iguru ritu. Ningenete muno muno ni tondu wa andu gwitikira kwaria na andu magetikira na andu wiciragia mationaga ni monaga na makamenya. Mwathani arogocwo.
na magataũkwo. No wĩcirie andũ matiraigua, no nĩ maiguaga na magataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkĩtwo nĩ maũndũ marĩa mataũkĩtwo nĩmo, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ ateithĩtie kwaria maruo marĩa makoretwo me thĩinĩ wamo, na mathĩna marĩa makoretwo me thĩinĩ wamo, makoretwo me thĩinĩ wamo, no Ngai ũyũ akahotana, na Ngai ũyũ ageka maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa athuri, atumia, anake na airĩtu. No maũndũ marĩa andũ mararia rĩ nĩ maritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũkarigwo kana maũndũ maya andũ makiragwo namo, kana hihi nĩ ta maũndũ ma kũrekio. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga twaga kũhoya na twaga kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, nĩ tũgũthigithio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩ twaririe na mũthuri ũmwe na ndamaka mũno, wanakorwo arathimĩtwo nĩ Ngai na kana gatarĩ kana konje ga kairĩtu. Anjĩra nĩ arigiretete mũno, na niĩ cirĩtie ũrĩa angĩũraga mwana ũcio. Bwana asifiwe sana. Na akonaga nĩ aratuĩka kĩgio kũrĩ we, akaiguaga ngoro ĩramwĩra mũrage, mweherie. Bwana asifiwe sana. No Roho wa Ngai ũkĩmũkora na ũkĩmũikũrũkĩrĩra, akĩmwĩra gĩkĩ nĩ kĩheo. Akĩũria Roho wa Ngai atĩrĩrĩ, kĩheo gĩtarĩ kĩgima, ka Roho wa Ngai aheanaga iheo nuthu? Thĩna ũrĩa agereire thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ciũria icio warĩ thĩna mũritũ. No aranjĩra thutha ũyũ nĩ okĩte na agetaũkwo na akemenya na akamenya nĩwe wĩninĩte, nĩwe wĩnyararithĩtie maitho-inĩ ma Ngai. Na thutha wa rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia na Danieli na ũhoro wa mahoya, agatua matua ma kwenda mwana ũcio mũno na kũmũtĩĩa mũno, atĩ na mũthenya ũrĩa athire akĩmũnyita akĩmũhĩmbĩria mwana ũcio arĩrire mũno. Na tondũ nĩ aragia kwa ubali, akĩmwĩra tati umenipenda, barikiwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrathimo kĩa mũthuri ũyũ rĩ kĩ mwana-inĩ ũyũ, tati umenipenda leo, barikiwa. Mũthuri ningĩ akiugĩrĩria kĩrĩro. Andũ mena mawĩra maritũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atũrĩte atarĩ wĩra, eteirwo wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, wĩra mwega mũno. Rĩu kũnjĩraga ena thikũ 4 kuma aingĩra wĩra-inĩ ũcio, na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno, na ũgatũma ndĩe Ngai mũno. Ũguo ndũkananyarare mũndũ ona ũ, ndũkanamene mũndũ ona ũ, ona ũngĩkona wĩna mwana kĩrema, mũtĩye tu nĩ tondũ wa Ngai. Kwaya gũkorwo mwana ũcio nĩwe ũgatũma wone muoyo wa tene na tene. Na nĩguo aranjĩraga oririe kĩũria next week, no niĩ ndiamenyaga ndarĩ mũtego-inĩ hĩndĩ ndahutirie ũhoro wa tumumu. Ndikana next week kana nĩrĩ, ngiuga nĩ kũrĩ, ndikana o mweri-inĩ ũyũ we ũrĩa itararirikana nĩ mũthenya ũrĩkũ, atĩ kũrĩ andũ hĩndĩ mathire makĩũria Jesu Kristo ũhoro wa mũndũ ũcio waciarĩtwo mũtumumu, niwe wehĩtie kana nĩ aciari ake mehĩtie. No Jesu akĩmacokeria akĩmera othe nginya arĩa mamũciarĩte ũyũ gũtirĩ wehĩtie. Mwathani arogocwo. No aciarĩtwo ũguo nĩgetha agocithagie rĩtwa rĩa Ngai. Na mũtumia ũrĩa wagĩciarĩte kana kau nake nĩ araingatĩtwo kahinda ka mĩaka 10, nake akĩmenya naniĩ ndigũthiĩ na mwana, ngũgũtigĩra mwana witũ. Ngai witũ no mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũrĩa arũme makĩaragia, ũrĩa atumia makĩaragia, na maũndũ macio mothe
iguru no rirekondaga na rikaigua. No thutha wa mahoya na kũiyũkia mwana ũcio, mũthenya ũrĩa manyitanĩire na mwana ũcio, thutha wa mathaa merĩ mũtumia nake agĩkinya akĩmwĩra ndona nĩ ndehirie mũno gũgũtigĩra mwana ũyũ. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra ndĩrathikĩrĩirie kĩhunjio handũ, ndĩraigua niĩ nawe gũtirĩ mũndũ warĩ na mahĩtia. Ndona ciugo ingĩ tũgwetaga ariũ na arĩ ithe witũ, kiugo kĩu no kĩage gũkorwo gĩ gĩaku Jane Macharia na nĩ Mũndĩritũ, gĩkorwo nĩ kĩa James Gacece. No kĩage gũkorwo gĩ gĩaku Godchild, ona ũigue kiugo kĩu ũmũthĩ gũtiuma na ũndũ mũritũ, kũrĩ ũngĩ kĩaritũhĩra na kũrĩ ũngĩ kĩarahũra. Bwana asifiwe. Ndamera ndiceraga mũno, lakini nĩ last week ndingĩririkana nitatembea huko kwenu na njĩra bishop ndigũkũhitha ninya kwĩrwo tu barikiwa na huyo mtoto, nyambĩrĩirio na kamũcara kega mũno na nĩngwĩnyihĩria Ngai mũno. Nake nyina wa ciana nĩ aracokire, mũthuri egũthekagia akĩnjĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ngoce Ngai mũno nĩ atĩ mũtumia ũcio ndanacoka na ndakana na mwana. Bwana asifiwe sana. Ũguoka o ũrĩa athiĩte, na nĩ ihinda rĩa mĩaka igana? 4. Ũguo kwaya gũkorwo ariũ na arĩ ithe witũ mathĩna mangĩ tũgeraga thĩinĩ wamo nĩ ithuĩ tũtũmaga tũgerere thĩinĩ wamo, nĩ kwaga kũiyũkia iheo cia Ngai. Kwaya gũkorwo maruo mangĩ aciari maragerera thĩinĩ wamo, Mwathani arogocwo, maragerera nĩ tondũ wa kwaga kũiyũkia kiugo gĩkĩ no thamaki ũyũ ũrĩa ũtariĩ. Ngai nĩ atũteithie na tũririkane. Bwana asifiwe sana. Na ndirikania mũno anjĩra kwĩ hĩndĩ ĩyo nĩ waririe mũno kiumia kĩu, no rĩu aranjĩra nĩ ndaririe mũno, ndarora ngarigwo nĩrĩ, na ngaona nĩma nĩ tũgĩtũrĩte tũkĩarĩtie. Ũkĩheana rũgano rwa mũtungatĩri ũtaiyũkagio nĩ mũtumia wake ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ndiraririkana kana nĩ rũcinĩ kana nĩ hwainĩ, no ndorire YouTube-inĩ, na nĩkĩo ndĩroigire ibangagwo wega na ndĩti na ikamenyererwo mũno na igĩcokerwo itikanekwo editing. So yakwa yothe ndikanekwo editing, ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, ikare o ũguo ĩrĩ. Mũtumia ũcio akĩrwara kĩronda kĩarĩ kĩnene mũno, mũrimũ ũgĩethwo na ũkĩaga, nyũmba ndĩikarĩkaga nĩ kũnunga, no mũthuriwe na kũrĩa arahoera andũ makahona. Nĩ ũhoro wonekire nĩ ũira wa ma, ti atĩ nĩ ng'ano iria hunjia methagĩrĩra. Mũthuri ũcio agĩthikĩrĩria rũgano rũu, egũthekagia akĩnjĩrageragia gũcenjia Theophilus TV atige kũigua maũndũ mamwe, agĩkorwo na iria ingĩ itiranyita, ĩranyita o ĩyo tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩciria kũrĩ andũ mageragĩra thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kwĩingĩria thĩna-inĩ. Atĩ ngĩaria ũhoro wa mũtumia ũcio na ngiuga ihinda rĩake rĩgĩkinya na akĩona nĩ gũkua ngũkua, na rĩu nĩ ngwĩgaĩra ciana ciakwa, njĩra mũthuri wakwa tigwo na wega nĩgetha agĩtungate Ngai. Ona ndiaririkanaga, na araria o ũrĩa ndaririe, statement by statement. Nĩ ndaririkana that day the wife respected the husband's authority, akĩhona. No ndikũririkanaga Godchild. No nĩngenete tondũ ciugo nĩ Ngai gwĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya nĩgetha menye ciugo iria twaragia ti cia tũhũ, nĩ kũrĩ na ngoro irahonia na nĩ kũrĩ na meciria magagĩte maragĩa na kĩhurũko. Na mũtumia akĩona nĩ gũthiĩ arathiĩ, no hĩndĩ ĩyo ngumo ya mũthuri wake athiũrũrũkĩte gũkũ guothe, ithiũrũrũkĩte gũkũ guothe, arahoera andũ makahona, no gwake
ati tukuma kiumiriro ni Ngai akimuria ni uyu asiwi ni husband wangu namjua uyu ti muthuri guo ni ndungata yakwa wamiyukia tutandungata oke akuhoere ni ukuhona kiguri gwambiriria ha ni nyambiriria ha riu mwathani arogocwo muno no ni akiyumiriirie muthuri agikimo tungata aroka inamitie ngingo tondu wa ruo ruria mutumia wake aturite naruo mathina maria aturite namo magikiaria gikimuyukia ta ndungata ya Ngai akimwira ni njui wi ndungata ya Ngai ni njui wi mwite na wi muthure na wi mwamure ndikurora mawathe makuta muthuri ngukorora ta ndungata ya Ngai hoera muthuri akirigo mutumia muthigo gwiko atia akimunyita kugoro agikuhoera gutiararire gutahonete bwana asifiwe sana na ni uiro na mama naruta makanitha-ini muno so uguo kiugo giothe kigwaga hena gitumi kana gikirekererio kana gikiario gwiciragia uhoro wa mbegu iria irekagio ni nyoni ingiria mbegu kana iria itunda ria passion fruit etago ni passion fruit kana ni fashion fruit hau mononge tuhindi tuwingithie iturekie kundu kuraihu muno no tumeraga no gutiri mundu wonaga gikuo na gutiri mundu wonaga kirekio kafugo kau no gakora githaka kiu giothe no kiihure matunda passion fruit nitikae gugitwengi muno thekererwo ni God's child ruwe gwetereire hau niho ni njui gutaimite mena jokira hau Ngai witu no mwihokeku mbegu yo ndwiciragia ikuirwo niki na niki gukoragwo na matunda maingi uguo magithaka tiga ni ithaka cia thukirio riu miti gigitemu ona kwari matunda mwathia kuria githaka metagwo nathi nathi citagwo tena githungu ni ndariganirwo mugathi matunda macio ndungimenya mahandirwo no na ni matunda mega mwathani arogocwo mbegu icio ndungiona ikiguithio na ndungimenya ikimera ndona kiugo kia Ngai kihana mbegu icio ndungimenya haria kirigwa na kirituthuka atia na kiriteithia atia undu ucio wanjikira hinya muno gooseberries anganiria raiha muno niguo tiga ni kurora haria nyandikaga bwana asifiwe sana ndungimenya mbegu icio iragwa ikamera atia na ndona pastor wakwa Pastor Francis Maina Mugai wakoria kanitha witu wa Thika Theophilus Church Ngai akurathime no geithie Mrs Maina muno bwana asifiwe sana ndungimenya no umani atiriri mbegu iyo yamera ri ni kuri mucie iteithagia ni kuri ihi cithiaga kuri andare na itirikora kindu mucie igakoma na ndare na mai ni irikora gooseberries irie ndare ithikome no muhandi wa mbegu iyo ni nyoni mwathani arogocwo gwiciragia uhoro wa mbegu iria tuhandaga cia kiugo kia Ngai ungihanda kiugo kia Ngai utari no hinga ngoro-ini yaku no tari na rumena ngoro-ini yaku no tari na uiru ngoro-ini yaku nigikenagirirwo ni tiri kiugo kiu nigikenagirirwo ni tiri na giakenererwo ni tiri kiagwa tiri-ini uria kiagwa no kirimera no kiritwika uteithio kuri andu mwathani arogocwo na giatwika uteithio kuri andu ngumo no goci igacokerera Ngai nawe ukerathimirwo wigithire wa waithira ukerathimirwo bwana asifiwe sana undu ucio wanjikira hinya muno ni nyitire riboti nyingi cia mathukuru
makiria mo ria ndereciragia icio cia ira irarĩ shadow. Aciari nĩ maririe no mwanjĩrire ekĩrĩire mwarĩ wa nyina kĩhunjio gĩothe kĩrĩa tũkoretwo tũkĩhunjia magĩthikĩrĩria, amwĩra ndakwĩrire mwarĩ guo maũndũ maya aruta thukuru. Na twakĩgĩa na kĩrĩko nao tondũ nĩ maũndũ maritũ marekĩka thĩinĩ wa mĩciĩ na ciana citũ tũtoĩ. Na ndũkanakanĩra mwana, na ndũkanathaithe mwana. Matikwenda gũthaithwo. Gũkũ Theophilus gũtikoragwo na kababa na kamamu. Kababa kamamu. Te mwana aranyita thimũ ĩno akagũthithania ũrĩa kwenda. Yakwa nĩ ngũcũthe twara ũikare wĩ chonjo. Mwathani arogocwo. Twakĩaria na aciari aingĩ tuona kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ rabatara kũhoerwo. No hoi wa ngoma wĩ hau haku ngĩti-inĩ nĩguo ndĩmerire no hoi wa ngoma. Gwaku githĩ ndũgĩgũtheretie na thakame ya Jesu Kristo. Kuma haha ngĩti yaku ikinyĩte woima rĩ, ũhoi wa ngoma wambĩrĩirie hau. Wambĩrĩirie hau o hau mũrango-inĩ. Tarĩu haha hatirĩ ũhoi wa ngoma tondũ ithuĩ tũrĩ a thakame ya Jesu Kristo nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. No tuoima rĩ haha mũhaka-inĩ rĩ, ona kwa neighbor ndũkamũrutĩre wĩra, amini ũira, ndũkamũrutĩre ũira. Woima hau ngĩti-inĩ rĩ, ũhoi wa ngoma wambĩrĩirie hau. Nĩ twaririe na mũthuri ũmwe wĩna children's home na arĩra mũno, maithori mena ruo, ariũ na arĩ ithe witũ maithori mena ruo marĩrirwo nĩ mũthuri ũcio. Na niĩ nĩ njũĩ ciana ici aroraga ti mbeca ethaga, nĩ mĩciĩ ĩmwe yerĩa nyendete, mũndũ atangĩcenjia, mũndũ atangĩgarũrũka. Nĩ njũĩ nĩ mũthuri mwega, ti arĩa moyaga ciana nĩgetha mendie ciana kana mahũre biacara na wĩra ũcio. Anjĩra he kairĩtu gatigirwo karĩ ka ndigwa na gagĩtuĩka nĩ gegũtwarwo mũciĩ wake ũcio Ngai amũteithĩtie. Na tondũ watha kĩrora kairĩtu kau nĩ ka mĩaka 8, nĩ ka mĩaka 8 agĩgĩkoya. No akĩhoya tondũ nĩ mũhoi Ngai mũno. Na reke ndĩmwĩre mũndũ wothe ũroraga children's home, andũ arĩa othe mena children's home mahoe Ngai mũno na matuĩke ahoi mũno, na mũkorwo mwĩna kaba, ũkorwo wĩna mũtungatĩri, ũkorwo wĩna mũtungatĩri na ũkorwo wĩna kĩgongona kĩrĩa gĩkũhete kaba na kĩrĩa gĩkũriĩraga. Anjĩra rĩmwe toro akomete, onio gĩtanda kĩa mũirĩtu ũcio ti mũirĩtu kana keho, tĩ nĩ mũtumia wĩho mũtungu mũraihu, na arahũra ciana kĩrathi akĩrigwo akĩrĩ kana karĩa karokire. Na twakĩaria maũndũ mangĩ tũtangĩgĩtinda tũgĩkĩgweta haha. Akĩona ũguo rĩa mbere, agĩta mũtumia wake akĩmwĩra ndĩkuona ũndũ mũna. Na reke tũhoe tondũ aroneka nĩ mũtumia mũkũrũ na mũtumia mũnene na nĩ aranyarira ciana ici. Makĩambĩrĩria gũkaba ciana na thakame ya Jesu Kristo na makĩambĩrĩria kũhoera ciana. Rĩrĩa mahoire ciana itigakĩae kwĩhio nĩ mũtumia ũcio, nĩguo kairĩtu kau gathire wabici gagĩkora pastor akĩmũria mũthumbũrĩte thikũ icio.
na reke itukamia kenana muthumbũrĩte thikũ icio na mũtikũngia rĩngĩ. Okay, nĩ marĩ counseling mekaga ciana iria ciatigwo nĩ aciari magĩkĩambĩrĩria counseling akĩma nĩ njũĩ ũguo wothe mũroiga. Mũthuri kĩanyitwo nĩ guoya, ke mũtumia anyitwo nĩ guoya, tondũ mwana wa mĩaka 8 agĩgũkoma na arakwarĩria ta mũndũ mũgima rĩ. Bwana asifiwe sana. Gakĩmera roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũkũrũ kũmũkĩra inyuĩ. Nĩ ngerete ngero nyingĩ mũno. Haiya nĩguo mataũkirwo makĩmenya nĩ roho wa ndaimono ũhũthagĩra mwana ũcio. Ũguo ndĩrarealize na nĩguo tũgũkĩaragia ona aciari angĩ marakuona road accident rĩ magũkorwo mara sacrifice nĩ ciana ciao ciaingĩra mathukuru. Mĩrimũ ĩngĩ ĩrarorwo nĩ aciari magĩthomithia rĩ kwaya gũkorwo ciana nĩ ciarikurutirwo ho-inĩ wa ndaimono na ndũramenya ũkahũrwo na mũrimũ nĩ mũrũguo kana mwarĩguo to nĩ ingĩririo ho-inĩ wa ngoma na rĩu nĩ kwaria biũ ariũ na ithe witũ to ti kwega. Mũtumia akanyitwo nĩ cancer no nĩ mwari kana mũriũ na mũsacrifice. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondũ wakĩrwaraga ũgĩtuĩka no mũrimũ rĩ ndũngĩkũrana kana nĩ mwarĩguo kana nĩ mũrũguo tondũ we thukuru nĩ gũthoma thomaga na ithuĩ gũkũ tũtigaga ũi Mwathani arakĩregire makũreka kana kau karĩkie thukuru kana na rĩngĩ nĩ ndaimono nĩko kara sacrifice aciari. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Macio mangĩ mũtikĩreke tũtigĩrie rĩrĩ. Macio mangĩ rekaga ngaigua ndĩ nyiki. Rekei tũhoere ciana citũ na tũcitigithũkanie na ũhoi wa Saitani, tũcitigithũkanie na ũhoi wa ngoma, tũcitigithũkanie na magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciĩ mathukuru tũmahoere mũno tondũ maratũngana na ciana itiganĩte na igongona itihananaga. Ngai toro tũteithia mũno. Mĩtino yonekaga barabara-inĩ ti ya kawaida. Ngai nĩ atũhonokie. Ũkaigua family nĩ yaku andũ 5 kwahonoka kairĩtu ga standard 8. Bwana asifiwe sana. Tũgagĩkahoera tũgakaiguĩrĩra tha. Ndiroiga kũrĩa guothe gwĩkĩkaga ũguo nĩguo gũkoragwo. Tahumburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩtũĩ Danieli cigana ndungata cia baba. Ithe mũtiaririkana nĩtũrarĩkirie Danieli 10. Nĩkĩo ũrona ciana ciathiĩ thukuru ũkona mwana waku nĩ acenjia na nĩ acenjia. Ũkona nĩ ambĩrĩria roho wa ũici na ndararĩ naguo. Nĩ ambĩrĩria tarĩu harĩ ũranjĩrire kairĩtu ndinarora kana kairĩtu kana kamwana ndikae kwaria ũrĩa gũtarĩ message ĩrĩ haha kaiyaga ATM ya nyina gathi gakaruta mbeca ciothe na gũtirĩ mũndũ ũkerire pini. Ndiũ kana nyina hihi wagĩkahete rĩmwe gakĩmĩiga mũtwe. Mwathani arogocwo. Ũgakora gakĩbeti-inĩ gĩaku wagĩtiga hau metha-inĩ nĩ kĩborirwo na tondũ nĩ moĩ mũtitaraga mbeca cianyu. Nĩ kuma rĩrĩa ndamenyire no follow ndikaraga na kashi. Ai, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhithe. Ngai witũ nĩ athare ciana citũ.
Ngai akũhithe na hithe rũciaro rwa nda yaku. Rũciaro rũu rwa nda yaku rũtikanangwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũtikarongorie ngai ng'eni. Rũtikarongorie mĩhianano. Nanga ndona nĩ kiugo kĩa Ngai, no ndona nga hena thĩna mwĩhĩtwa ta ũrĩa wa Joshua, atĩ niĩ na nyũmba yakwa yothe ngũtungata Ngai. Kei tũkorwo na ũira na ciana citũ, na itindĩkĩrĩrio mahoya-inĩ mũno. Oguo itaringagĩrĩrio kwĩrorera katuni, ona mahoya itikaringĩrĩrio, maingĩrio mahoya-inĩ. Nĩ harĩ kũingĩrio na kũringĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Atumia, Ngai agitĩre maciaro ma nda yanyu matikae kwanangwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ egũtũhotanĩra. Okay, ingĩaga ona tũtigũthoma thaa ici nĩgetha tũhote gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenete nĩ mawĩra marĩa njiguĩte rĩrĩ tũraingĩrĩire ũhoro-inĩ wa mahoya ma Danieli na ũrĩa mahoyagwo, na ndĩramwĩra mũgimare to nginya rĩu tũhingage 6 to 6. Rĩu nĩ mũgimarĩte nĩ mũkinyũkĩtie ikinya rĩu no ũhote gũthiĩ mathaa 24 mwarĩ wa Njora. Katiguo Margaret Wangari mwena Njoki Rahab, no tũhote gũthiĩ mathaa 24. Paulo akĩaria akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ ndekaga o ta mwana. Na neneha the same Paulo akiuga ndikagia ngudi ta ngũhũra rũhuho. No menye ngudi ndikagia ya kũhũra njogu, nĩ ya kũgũtha mũndũ akoima magego. Ndikĩya gĩikagia ngudi agĩikĩria u. No Ngai witũ akĩrĩa mũtugi. Ndĩmwĩharĩirie twambĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 11. Tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtũruta kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Na tũtitigĩtie scripture nyingĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter ĩrĩa nene mũno nĩ ĩno ya anga ya 11. Ogo ndirarorete ũru nĩgetha tũcoke tũingĩre ya 12 tũrĩkie. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtitigĩtie haraihu, no ndĩramũrire muona twarĩkia rĩ haha rĩ na mũtianjokeirie kĩũria. Ndamũrire kana tũthiĩ na mbere kana tũcoke tũcoke na harĩa, no niĩ ndarora rĩ ndĩronire twambe tũrĩkie haha. Ndarora ndĩrona reke tũrĩkie tũcoke verse 4 verse 3 2 1. No verse 4 rĩ nĩ mũkanjĩtĩkĩria tũingĩre reference-inĩ, no ti ciothe tondũ tũtingĩhota kũingĩra ciothe. Mwathani arogocwo. Tũingĩre reference-inĩ hanini ibuku-inĩ rĩa Danieli 4 nĩgetha tũigue na tũmenye nĩ wega mĩrĩrothi. Mwathani arogocwo mũno. Twambĩrĩirie Danieli 5 6 7 8 na hau tũkinyĩte nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. No ũhoro ũyũ wa ũigua rĩ na wona wĩ mwega rĩ share na mũndũ nĩgetha ũteithie kanitha wa Ngai wa mahinda maya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 11 kamũra-inĩ ka mbere.
na niĩ mwaka wa mbere ũrĩa Dario ũcio Mũmedia akorirwo athamakĩte nĩ niĩ ndamũrũgamĩrĩire ndĩmũmĩrĩrie na ndĩmwĩkĩre hinya. Reke tũcoke thĩinĩ wa Danieli 5:31 hanini tu hanini. Gĩũka kũrĩka nake Dario Mũmedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio, nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 62. Bwana asifiwe sana. Reke tũcoke harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ. Na rĩu nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hingo matakoneka. Atĩrĩrĩ, nĩ hakamba kwarahũka athamaki angĩ atatũ a Perisia. Ningĩ hacoke ũngĩ wa kana, nake ũcio wa kana atonge gũkĩra acio angĩ othe. Na rĩrĩa agakorwo agĩte na hinya mũnene nĩ ũndũ wa ũtonga ũcio wake, nĩ akarahũra andũ othe nĩguo mokĩrĩre ũthamaki wa Ayunani. Ndĩrakwĩrire ũthiĩ ũtuĩrie Mũyunani nũ. Na nĩ ta tũraingĩra rĩu ũhoro-inĩ wa ũthamaki, na ti ta tũingĩrĩte, tondũ nĩndendaga ũhoro tũgĩthoma ũhoro wa ũthamaki, tondũ haha no tũkwambĩrĩria ũhoro wa ũthamaki ũkorwo wandĩkĩtwo kĩrĩa-inĩ woro-inĩ Danieli ũthamaki wa thĩ. Na ndamwĩrire tũtirarĩrĩria maũndũ maingĩ, nĩ mũthamaki merĩ, wa kanitha na wa mũhuro wa riũa. Pilato arũgamagĩrĩra ũthamaki ũrĩkũ? Herode arũgamagĩrĩra ũthamaki ũrĩkũ? Jesu Kristo tondũ nĩ agereire moko-inĩ ma thamaki aya erĩ, we arũgamagĩrĩra ũthamaki ũrĩkũ? Tondũ he mũndũ wanjũririe kĩũria hau, kakwĩna ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thamaki, didn't understand. Ngĩmwĩra eterera, na tondũ arĩ o mĩtambo-inĩ na ndona rĩtwa rĩa kerĩ, na nĩ wega kũũria kĩũria rĩ, na niĩ nĩndakũũria kĩũria. Pilato rĩ arĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ? Mũndũ ũgwĩtwo Herode rĩ arĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ? Jesu tondũ nĩ akorirwo akĩ-interact na thamaki aya erĩ rĩ, no menye Herode na Pilato matiaranagĩria. No Jesu kũingĩrio kwa Herode na gũcokio kwa Pilato, kuma kwa Pilato gũcokio kwa Herode, makĩambĩrĩria kwaranĩria, hakĩgĩa na conversation. Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Ũguo marĩ thũ mamenanĩte mũno. Ngwĩciria harĩ mũthamaki woragĩte tũcui twa bũrũri ũrĩa ũngĩ. Nĩ athamaki nĩ moraga tũcui na ng'ombe cia mabũrũri, rĩu athamaki makamenana makaga kwaranĩria. Ngwĩciria nĩ tũcui twa hĩndĩ ĩyo. He tũcui tworagirwo ngiri nyingĩ, twa kwa Herode na twa kwa Pilato, rĩu harĩ na rũmena. Bwana asifiwe sana. Harĩa rĩ Danieli agĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ, kamũra-inĩ ka 19, tareke tũcoke na thutha hanini nĩgetha ũnyite. Mwathani arogocwo. Nake akĩnjĩra ũũ, atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ mwendeku makĩria, tiga gwĩtigĩra, ũrogĩa na thayũ, wĩyũmĩrĩrie na wĩĩkĩre hinya. Na arĩkia kũnjarĩria ũguo ngĩcoka ngĩgĩa na hinya, ngiuga atĩrĩ, rĩu mwathi wakwa ta nĩ akĩarie, tondũ nĩ ũkĩnjĩkĩrĩte hinya. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, anga nĩ ũmenyete kĩrĩa gĩtũmĩte njũke harĩwe? Rĩu ngũcoka gũthiĩ ngarũe na mũtongoria ũcio wa bũrũri wa Perisia. No aririkana hau tũkĩrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũcio wa bũrũri wa Perisia. Na ndarĩkia kumagara rĩ, mũtongoria wa bũrũri wa Ayunani nĩ agoka onake eke atĩ, na ndĩrakwĩra ũririkane mũno no nyite kiugo kĩu Ayunani. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ngũkwĩra ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ marĩa mama. Ũguo rĩu nĩ rũgano rũrenda kwambĩrĩria. Ngwĩciria nĩ wanyita rĩu. Bwana na wakwa nĩ wanyita uge ameni nene, tondũ nyendaga tũgathiĩ kahora. Rĩu rĩ nĩ kwambĩrĩria kũheanwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma.
Danieli ndari undu arahithwo tondu wa mbere akonfamitwo maita mana we mundu uyu mwendeku makiria. Danieli we mundu mwendeku. Danieli we mundu mwendema. Bwana asifiwe sana. Gwiciria nitwanyita na ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati mutongoria wa bururi wa Ayunani ni agoka onake. Take tuthome 21 ndacoka na thutha hanini. Na riu ni ngukwira uria kwandikitwo mandiko-ini maria mama. Ndakerwo rucio arerwo kwambiriria haha 11. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndamba gucokia na haria 5:31 nigetha uigue uhoro wa thamaki wa mundu uyu gwitwo Dario. Na ndakwira ni twaingira indirect uhoro-ini wa thamaki hanini, very slightly. No igututeithia na njira ino na iri ingi. Mandiko-ini maria mama na riri ndire na ungi wa kundeithia maundu-ini macio tiga o mutongoria ucio wanyu witagwo Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo muno. John Kahigi aroiga Pilato wa kanitha Herode dinanyita. Uthamaki wa Pilato wari wa guku muhuro wa riũa no wahereirwo iguru. Uthamaki wa Herode wari wa guku muhuro wa riũa no wahereirwo iguru kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. No uthamaki wa Yesu Kristo wale wa iguru na wa guku thĩ, na gutire kuoneka muthamaki urathamaka muthamaki meri. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira hau John Kahigi na ni wageria ni gucokia kiuria kiu. No wageria ni ndona uria gwiciritie. Hau no nguhere igiri cia mwandiko ndugakiumie uguo. Composition ri ni twiragwo twandike about your mother. Ugakiandika my mother was very fat. Ukaherwo ringio igiri cia mwandiko. Na ona aya urona haha noguo mandikite ni muderito. Ni muderito tandiko ria wandikire composition yaku ya mbere. No mwalimu ni aroraga agakuhera akona ni ugwiciragia agakuigurira thatu agakuhera igiri cia mwandiko no ugakigwa tuothe. Bwana asifiwe sana. No riho John Kahigi ni ndona uria ugwiciritie. Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega. Tareke njokere verse 1. Riu tuingire githomo-ini nikio ndamba gucokia na thutha na ndamba gutwarana hari uguo hari Daniel 5:31 nigetha understand riu twambiriria kuingira undu-ini ungi. Bwana asifiwe sana. Na nieri mwaka wa mbere uria Dario ucio Media na haho ririkane Media uyu na Perisia aya nio magiaga mundu gwitwo Daniel. Haha ndukariganirwo. Bwana asifiwe sana. Nio mamugiaga. Akorirwo thamakite nie ndamurugamirire ndimumiririe na ndimwikire hinya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire kamulini ga keri. Na riu nigukuonia maundu maria matari hingo matakoneka. Atiriri ni hakamba kwarahuka. Ni muigo muthamaki uyu uria arahuka. Ni muigo muthamaki uria gukorwo na hinya. Arafu ri ni egutonga thi yothe. Na haha ni ngwenda gukwira ni uthamaki wa dragon. Utongie thi yothe ihinda inyinyi. Na mundu na matu ma kuigua igwe. Bwana asifiwe sana. Atiriri ni hakamba kwarahuka athamaki angi atatu a Perisia, ningi hacoke ungi wa kana, nake ucio wa kana atonge gukira acio angi othe. Na riria agakorwo agiite na hinya munene ni undu wa utonga ucio wake,
niakarahura andu othe niguo mokirire uthamaki wa Ayunani. Manyitane na thamaki aya angi, arahũre thamaki acio angi nigetha mokirire muthamaki uyu umwe wa Kiyunani. Bwana asifiwe sana. Teke tuthome kamũini ga gatatũ nigetha wambe ũnyite na ũhingũke meciria, na no tũgũthiĩ tũgĩthomaga na tũgĩcokaga na thutha ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ithuĩ no twacoka chapter ĩyo ĩngĩ na twathiĩ ĩngĩ tondũ ndingĩenda handũ ũtekũ understand ũrĩa tũroiga. Ningĩ nĩ gũkarahũka mũthamaki ũngĩ, na hau ha thamaki ũkururĩre mũno tondũ no tũrĩcoka ho reference-inĩ ya ũthamaki, na akorwo njamba nene na athanage na wathani wa hinya na ekanage o ta ũrĩa ekwĩyendera. Erirĩria kũragana akoragana, erirania kũgerana ngero akagerana. Na rĩrĩa agakorwo okĩrĩte ũguo rĩ, hinya oro ũcio wa ũthamaki wake nĩ ũgacoka kũninwo, naguo ũthamaki ũcio ũtuĩkane ta ũhurunjĩirwo mĩena yothe kũrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Haha ũkururĩre no ririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũthomete ũhoro wa huho ici inya. Ndiũĩ nĩ waririkana, nĩ ũkũnjĩra nĩ Revelation cigana? Na ona Danieli nĩ arĩtie ũhoro wa huho, Jeremia nĩ arĩtie ũhoro wa huho. Andũ a Ngai, ndamwĩrire Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maya maithirĩro, no arĩtie through parables. Na ngĩkwĩra nĩwe warĩtie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno maritũ mũno mohoro mũnabii. Nĩ ũmwe wa arĩa marĩtie maũndũ maritũ mũno ma gũka kwa Jesu Kristo through ngerekano na through ciugo nditũ. Andũ aingĩ tũhũthĩrĩte kuga thimo, na thimo aragia na thimo, na nĩwonire bũrũri wa Kenya ũngĩmenya thimo mũno nĩ ũbutagwo wĩra. Gũkũ gũtiendaga ithako. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũririkane na hau tiho tũrĩ. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũke tũthomete yothe tũrĩkĩtie. Na rĩrĩa agakorwo okĩrĩte ũguo rĩ, hinya oro ũcio wa ũthamaki wake nĩ ũgacoka kũninwo. Naguo ũthamaki ũcio ũtuĩkane ta ũhurunjĩtwo, gũtuĩkana nĩ gũtigithũkana. Ũthamaki wĩikarie no ũyũ ũngĩ wĩikarie. Gũtuĩkana, ituĩka. Haha ũnyita mũno nĩ ituĩka. Ũthamaki ũyũ ũikare kando no ũyũ ũikare kando. Ya ona Ezekiel nĩ tũthomete, nĩ Ezekiel ngwethaga George Kiari Ngai akũrathime, nĩ ndaririkana nĩ Ezekiel. Ithuĩ mwĩragwo na ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ya na Revelation 7. Ngai witũ mũrathime. Ũthamaki ũcio wĩke atĩa? Ũtuĩkane ta ũhurunjĩirwo mĩena yothe kũrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Ta thikĩrĩria, no andũ a rũciaro rwake tio makarathimirwo ũthamaki ũcio atĩ nĩguo mathanage o ta ũrĩa aratũire athanaga. Amen. No rĩrĩ, ũthamaki ũcio wake nĩ gũthengio ũgathengio, ume harĩo ũgaĩrwo andũ angĩ. Andĩra tũthome nginya tũkinyie 7 nĩgetha ũnyite, tũcoke rĩu tũikare thĩ kahora. Atĩ no andũ a rũciaro rwake tio makarathimirwo ũthamaki ũrĩkũ? Tio makarathimirwo ũthamaki ũcio atĩ nĩguo mathanage o ta ũrĩa aratũire athanaga. No rĩrĩ, ũthamaki ũcio wake nĩ gũthengio ũgathengio, ume harĩo ũgaĩrwo andũ angĩ. Ũguo ũthamaki ũyũ nĩ ũkũgayanwo na ndũkũingĩrio thĩinĩ wa nyũmba o ĩmwe, na ndũkũingĩrio thĩinĩ wa gĩthaku kĩmwe, na to nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa Royal family. Ũyũ ũthamaki nĩ ũngĩ,
Bwana asifiwe sana. Nĩ wega God child nĩ gũtwandĩkĩra hau. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndĩra tũkinyie verse 7 nĩkĩo ndĩrathoma narua nĩgetha tũcoke tũikare thĩ twambĩrĩrie kũmeditate. Ningĩ mũthamaki no menyeri maya maũndũ Danieli araheo rĩ, njika nĩ rataũkwo nĩ marĩkũ? Nĩ maũndũ marĩa erirwo ekũheo mama marĩa marĩ maandĩko-inĩ. Erirwo nĩ ngũkwĩra ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ marĩa mama. Ngwĩciria nĩ waririkana hau rũgongo. Ningĩ mũthamaki wa bũrũri wa Gũthini onake nĩ akagĩa na hinya. No mũnene ũmwe wa bũrũri ũcio wake nĩ akamũkĩria hinya na acoke gwathana na wathani wĩ mũnene makĩria. Ũguo nĩ ta kuga ũthamaki ũcio nĩ ũkagarũranio. Ihinda nĩ rĩgũkinya ũthamaki ũcio ũgarũranio. Na gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ, mũnene ũmwe wake nĩwe ũkoya wathani. Na nĩkĩo ndĩra tũnyite haha ũhoro wa ũthamaki, tondũ tũkĩambĩrĩria kũbario ũthamaki na tũkorwo tũkĩ-evaluate ũhoro wa ũthamaki, nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ ũkũmenya o ũthamaki ũrĩa ũroka, o ũthamaki ũrĩa ũroka, o ũthamaki ũrĩa ũroka. Na tũmenye nginya ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ na mũthamaki ũrarĩ kuo, na ndiũĩ kana ararĩ mwega kana ararĩ mũũru, kana ararĩ mwende kana ararĩ mũmene, nĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Njiguaga harĩ wĩra arutire wĩgiĩ Jerusalem na Isiraeli. Na ndimenyaga kana nĩ wega ekire kana nĩ ũũru ekire. No twakinya hau nĩ ngagũtarĩria. Ngai ndabataraga mũthamaki oke eke maũndũ manene ta ahingithie ũrathi kana akanjie ũrathi. Na nĩkĩo kuona nginya mũndũ ũgwĩtwo Suleimani nĩ agire taste. Nĩ kwaga gũtaũkwo thima hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ macio ma tene maathanaga nginya mũndũ agagĩkua. Na nĩkĩo arigĩrĩirie na kũhikia atumia arogi arĩa mamũrutire wega-inĩ wa Ngai, nĩ atumia arĩa mahoyaga mĩhianano, arĩa matoĩ ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Makĩmũtwara o magĩtwara mũthĩo, magĩtwara atumia nĩ mũkwenda mũtigage kũhogia thuri, rekagai magakindĩria. Rĩu mekire mũndũ gwĩtwo Suleimani ũũru mũno, na nĩwe mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũrathi wa Ngai ndũtindaga ũkĩhingio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. No ũingĩre handũ with the purpose, ũthiĩ ũhingie ũrathi, wĩra ũthire. Na wĩra wathira ũngĩgeria kwĩ-force ũkũhũrwo na mahiga. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Ezekiel 12, mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona, maitho nĩ maya, andũ mena maitho ma kuona na matirona, andũ mena matũ ma kũigua na matireka atĩa na matiraigua. Akerwo ohathama mũthenya barigici. Na tareke tũthome maandĩko macio tondũ nĩ megũtũteithia mũno ũhoro-inĩ wa ũthamaki. Na nĩgetha wambĩrĩrie kũrora maũndũ na dimension ciothe, ũmenye ũrathi ũrahingĩra haha. Kũrĩ mũthamaki ũgũkona no athane ithaa rĩmwe, ahingithie either ũrathi wa ngoma kana wa Ngai. Ithaa rĩrĩ no ithuĩ kĩrĩa tũtigagĩrwo nĩ inegene na kwaria, no tũtirataũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa thĩ ĩhana. No nĩkĩ? Nĩ tondũ tũtithomete wega ũhoro wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio.
na nĩ kũrĩ mũthamaki wathanaga mũthutukanio wa iruko kaneneha mũno, tũgacokio harĩa gĩthima-inĩ kĩa mũtumia Mũsamaria. Githĩ ndambĩrĩirie kuga o matinyuithanagia maĩ? Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa rĩera rĩ nĩwe mwene ũthamaki wa thĩ na wa igũrũ. Akĩmwĩra ũngĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ. Nĩ moĩ Kristo nĩ agoka na nĩ mamwetagĩrĩra Mesaya, no matietaũkirwo nĩ okire. Mwathani arogocwo. Ngwendaga tũingĩre hanini thĩinĩ wa Ezekieli 12. Tahumbũria Kecia Karanja ũnjĩre nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ cigana, na nĩ humbũrie, na tũkĩhumbũria rĩ twambe tũheo rwĩmbo nyone kana nĩ ngũiguĩrĩrwo tha ndeherwo tũmaĩ. Ngwĩnyihia piũ ndore kana nĩ ngũreherwo tũmaĩ. Tũheo rwĩmbo.
TV mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngugitara wikirwo rungi ngoro ndara kaundu ngwenda gwikira no aya matirathikiriria thikũ ici ucio mekuraihu. Ngai witũ no mwĩhokeku. Twaheo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu arĩa mena maitho ma kuona no mationaga, na mena matũ ma kũigua no matiiguaga, nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ monaga maũndũ magĩkĩka no monaga na maitho ma ũmwĩrĩ, tondũ maitho ma kĩroho nĩ mairwo nĩ ndaimono. Andũ nĩ maiguaga maũndũ magĩkwo na magĩkĩka, no na maigua matiguaga na mũiguĩre wa kĩroho, tondũ matũ ma kũigua na kĩroho nĩ mairwo nĩ Saitani. Nĩ tũrabatara tuona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ndũgakorwo maũndũ mamwe ma marĩa ũrona na maitho makĩhappen nĩ ũrathi ũrahinga no ndũrataũkwo. Ndũgakorwo maũndũ mamwe marĩa ũraigua na matũ maku nĩ ũrathi ũrahinga matũ-inĩ maku no ndũrataũkwo na ndũranyita. Nĩ tũrabatara kũhoya Ngai ariũ na arĩ ithe witũ atũhe maitho ma kĩroho na atũhe matũ ma kĩroho, nĩgetha tũgĩe na muonera wa kĩroho na mũiguĩre wa kĩroho, na maũndũ maya mothe mahinga-rĩ nĩ tũrĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa mekĩka, kana nĩ thĩ ng'ima, kana nĩ bũrũri-inĩ, kana nĩ itũũra-inĩ. Mwathani arogocwo. Andũ aya kĩruka kĩremu nĩ mahithirwo matũ ma kĩroho. Andũ aya kĩruka kĩremu makĩhithwo maitho ma kĩroho, makiumwo maitho ma kĩroho. Ũguo na mona maũndũ maigana o kawaida, kwani kuna nini sawa, atĩ ndaigua atĩa, ona nona tugaga atĩrĩrĩ thĩ thũkĩte mũno, thĩ nĩ gũthira ĩrathira, no ndũrĩ makinya ũrakinyũkia. Nĩ kanua andũ makoragwo nako, na kũmenya thĩ gĩthira mamenyaga no matirakinyũkia makinya matũkie Jesu Kristo, ona matiragarũrĩra mĩkĩre yao ya maũndũ, ona mĩikarĩre yao matiracenjia, no nĩ maroiga na kanua. Nĩ tũgũthaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha maitho maitũ mona tũgataũkwo ũrathi wahingĩra ha na nĩ maandĩko ha na twathomete rĩ. Nĩ tũgũthaitha Ngai wa igũrũ atũhe memory njega na kĩririkano kĩega, twaigua rĩ tũkamenya ũhoro ũcio twaigua rĩ nĩ ũrathi ũrahinga, nĩ twataũkwo, no twataũkwo rĩ ũhoro ũcio twawona ha thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, handũ hana handũ hana handũ hana. Bwana asifiwe sana. Ngũhopu nĩ twanyitana rĩu. Tondũ mũiguĩre witũ rekei ũgocithie Ngai, tondũ twaigua tũgataũkwo na tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue, tuona tũgataũkwo na tũkamenya gĩtũmi gĩa tuone. Na nĩkĩo he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩuga Mwathani wakwa ndakira ũũ ngũkira ũguo. Ũkerorera maũndũ na ndũgatuĩke wa kũhiũha kwaria ũtarĩ na ũma wa ũrĩa ũroiga, tondũ wahota gwĩkora nĩ ũrũgamire ithenya-inĩ rĩa Simei
nĩ kũrumana ũrarumana. Ũrĩa warĩ Mũbenjamin arumire Daudi akĩrorana hamwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tume haha. Tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko. Umie indo ciaku nja mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra na maitho mao. Nawe ũgĩthame ume gwaku ũthiĩ kũndũ kũngĩ o magĩkwĩonagĩra. No gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ akĩruka kĩremu. Ibuku rĩrĩ rĩtaũragwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Wona mũndũ ũyũ nĩ ahingithio rathirĩ ta thama harĩ we mũthenya barigici agĩkwĩonagĩra. Wona nĩ ahingithio rathirĩ ta mwĩre na tondũ wao hingithio rathi na njĩra ya waganu niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ũthame mũthenya barigici agĩkwĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgooci mũno. Wona mũndũ ũcio nĩeka kĩũndũ gĩa kũruma Ngai rĩ na nĩ mũrata guo rĩ ta thenga, ũthame harĩ we biũ mũthenya barigici agĩkwĩonagĩra. Na angĩkorwo he kĩndũ mũranyitanĩire rĩ, hagĩe na ituĩka ta rĩrĩa tũkuona na njĩra nditũ na harĩa thĩinĩ wa Danieli 12. Na ituĩka rĩrĩ rĩagĩa wa indo ciaku andũ acio magĩkwĩonagĩra wĩthiĩre. Tena nĩ harĩ ituĩka rĩagĩire gatagatĩ-inĩ gakwa na mũndũ wa family member.